Riu Karangu Muraya ni akorwo akiheana update igie the boy Maina, the trending boy Maina, na ni akorwo akiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ medication ya Maina na Maina gũtwarwo thibitari. Na muthenya wa ira ni arambĩte gũkorwo akiheana update ĩngĩ na kuga atĩ Honorable Sabina Wanjiru Wachege ni akorwo onake akiũka na kũnyitanĩra na family ya Maina, ni akorwo akiruta support yake kũrĩ family ya Maina. Na rĩu muthenya wa ũmũthĩ Karangu Muraya ni akorwo akiheana update ĩngĩ ĩgiĩ gũthondekwo kwa Maina gũtwarwo thibitari na gũkorwo agĩthondekwo, akiuga nĩ megũkorwo makĩmũtwara muthenya wa ũmũthĩ akone ndagĩtarĩ akorwo receive medication. Na this is what he had shared, akiuga atĩ we wish you a blessed week. To those who have been asking about Maina's medication, we have an appointment with the doctor today and my sister Anita Alex will update you later. Asanteni sana. Iyo yuma ndũmĩrĩri ya kĩroko akĩra arũmĩrĩri ake atĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo magĩtwara Maina kuona ndagĩtarĩ. They already have an appointment booked for Maina akione ndagĩtarĩ na aikorwo wa kwamũkĩra ũrigiti. Na nĩ akorwo update o rĩngĩ na kuga atĩ they have successfully visited the doctor, nĩ makorwo makiona ndagĩtarĩ na Maina akorwo akiamũkĩra ũrigiti. Na more to that, he will be going back for another check-up after 14 days. Na ekorwo nginya agĩcĩa mbica cia Maina thibitarĩ agĩthondekwo mena mũini Anita Alex no kumagarĩtie Karangu Muraya magĩtwara Maina thibitarĩ. Na Karangu nĩ akiuga atĩ Maina has received his medication na in 14 days they will be going back for a check-up and a follow-up. Na oho aikorwo akiwishĩra Maina a quick recovery. This is what he shared, akiuga God bless you Anita Alex, Maina has received his medication today and he will be taken back after 14 days. We are wishing him speedy recovery. Na in the comment section arũmĩrĩri aingĩ nĩ makorwo makĩyumĩria mũno makiuga matiroyona Maina he handũ mũrwaru kana he handũ egũtwaragwo thibitari, but thanks to Karangu Muraya kuma update kĩroko kĩa ũmũthĩ na ona rĩu gũkorwo akĩma update atĩ Maina nĩona ndagĩtarĩ makamũcokeria ngatho mũno. Mena mũini Anita Alex nĩ ũrĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩtungata Maina o wega. Onake Anita Alex onake nĩ akorwo wa gũcokeria Karangu ngatho nĩ ũrĩa onake athiĩte na mbere gũkorwo akĩnyitĩrĩra the boy Maina, akiuga thanks so much my brother Mr. Wonderful, God bless you all. Ona ihesha wadahuhu quick recovery kabro Unlit Kendly akiuga I wish him quick recovery in Jesus almighty name. Karangu and Anita be blessed. Satiwasa Wanjiru akiuga I didn't know Maina is sick, quick recovery to him. Wagashidungu speedy recovery little son. Nancy Kihara quick recovery Maina and God bless you Anita for taking care of him, much blessings. Na nĩma may God bless these two, Karangu Muraya na Anita Alex nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo magĩtungata Maina wega mũno. Na in 14 days nĩ gũkorwo magĩcoka thibitarĩ for another check-up. No muthenya wa ũmũthĩ it was a successful one, nĩ gakorwo gakiona ndagĩtarĩ ka receive medication na we wish him quick recovery too. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.